Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthe na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inoro TV ni makinya mathaa maria ngwiraga tugatonya thoko-ini tukangetia uria wonjoria urathii na mbere ukigariuraga ngwiraga ndi mwonjire namba imwe ng'ang'a wa Njoroge na mbere ndanyambe ngwire na ngucokerie ngatho muno makiria ni tondu wa gututua ceceni namba imwe kwa ihinda aria miaka 7 ni turakungwira miaka 7 ya umemerekia wikuranire thiini wa ceceni ya Inoro TV kakwela salute sana ni tondu wa gukorwo uri ugitutua ceceni namba imwe guku bururi-ini. Asante sana aikari akuria mwena wa Naivasha na Karate umuthi ni nyumuka mukira ngeithi muri andu abata na muthenya wa muthi nguceretie guku mwena wa Nairobi kundu gwitagwo Roysambu na ndugakirigwo ni kinde humba kanyamo gaka ndicenjetie witikio bado ndio kanitha-ini wa IC ndithamite ni tondu wa kuria thi ni tondu wa ikiro ciothe no nginya ndigirira ati ndi kundu kana ndi mundu wikinyanire ikiro cia gukorwo ndi thiini wa kwatukire muthenya wa umuthi. Namba kwa SMS ni 224888 hara Facebook ni Inoro TV. Karibu sana thiini wa ceceni ya Inoro TV muthuri ugiturihi ritwa riaku ugitagwo atia kambuni iria ukirutaga nayo wira itagwo atia niki mugikaga kuo na ningi ugitwire ni kumukoragwo na njira ndikadikiru. Marĩtwa njĩtagwo George Derito, kambuni yakwa ĩtagwo Greenpond Enterprises Limited na tũthiraga na kwendia mboga na gwĩka processing nĩyo twĩtaga value addition thĩinĩ wa mboga icio gũcirenga na gũcipack kũringana na ũrĩa customer marenda na ũrĩa kũrĩa kwagĩrĩire. Tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Garden Estate gũkũ Roysambu off Thika Road nĩkuo twĩ based. Very nice. Good. Muthuri ti George no nyenda rĩu ũnjĩre uria mwahotire kwambĩrĩria kana uria wahotire kwambĩrĩria wĩra ũyũ waku na uria ũkĩte ũkũrĩte nginya ũgakinya harĩa ũkinyĩte muthenya wa ũmũthĩ. Jani ĩno itũ rĩ twamĩanjĩrĩirie nĩ twekaga ũrĩmi na my father mĩaka ya hau kabere-inĩ na nĩ twacaplayaga macukuru tũgacaplay mathibitarĩ na mahoteri na andũ ta acio. No COVID yoka corona unfortunately wĩra ũcio ũgĩtuĩka nĩ wahingo nĩ ũndũ wa kwaga customer tondũ andũ othe marĩ mũciĩ na rĩu nĩguo ndeciria ũhoro wa kwanjĩrĩria wĩra ũyũ wa processing tondũ andũ marĩ mũciĩ rĩ na nĩ mabataranagia kũrĩa rĩ nĩ mendaga gũtwarĩrwo indo mũciĩ matihotaga kuma rĩ tũkĩanjĩrĩria service ĩyo twanjĩrĩria wĩra ũyũ rĩ nĩ twonire kwĩna demand nĩ kwarĩ na demand mũno andũ nĩ mokaga magatwĩra kana no tuongerere order na tukiona hanini twarĩ na challenge tondũ kuma tũthi rĩu tũtiarĩ na capital tũbeca tũnini savings na harĩa twa family gũtũkire tũkĩgĩrĩra wĩra ũyũ rĩu tuona demand ya grow mũno rĩ tũgĩthiĩ Equity tũtwarĩra account kuo na magĩtwamũkĩra wega magĩtũthikĩrĩria makĩigua kĩrĩa tũrabatara nĩ twendaga macini nĩ twendaga working capital na tukihota kugura macini tondũ twekaga wĩra ũyũ manual no manual korwo order citũ nĩ nyingĩ twathondekaga kilo 10 kilo 20 cia waru for example wakora rĩu tũrathondeka kilo 100 kilo 500 na twabataraga gũteithio na macini nĩgetha wĩra ũhũthe na tũtuĩke efficient na tũmanage order citũ. Equity Bank nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũ support na ona tungĩkorwo na gathĩna kanini matũheaga nginya advice nginya mena department ya agriculture na magatwĩra tũgũthiĩ nĩgetha ona ithuĩ tũgateithia arĩmi aitũ nĩgetha magakũria indo ũrĩa ciagĩrĩire na help teo nĩ njega mũno tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi anini tũhota gũkĩrĩria wega na tũkahota gũkinyĩra market nene. Good. No nyenda rĩu ningĩ ũnjĩre no wagweta ũhoro wĩgiĩ grains kana wagweta ũhoro wĩgiĩ mboga no nyenda rĩu ũthathaũre indo ciothe iria mũkoragwo mũgĩ process nĩgetha mũndũ akĩigue he mũndũ ũhũthagĩra rĩngĩ managu he ũhũthagĩra kĩrĩa kĩngĩ aigue kana nĩ mũrakĩmwĩciria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩna managu twĩna spinach twĩna terere nĩ tũrĩ kabici nĩ tũrĩ thũkũma nĩ tũrĩ kansera nĩ tũrĩ kunde indo ta icio nĩcio tũthondekaga mũno mũno nĩ tũthondekaga waru na cigatinangio kũringana na mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ potato chips nĩ kũrĩ potato bhajia nĩ kũrĩ waru whole nacio na ingĩ ciĩ thige cigathiĩ ciĩ ũguo mũndũ nĩ tũthiaga tũkarengarenga karati tũkarenga hoho nĩ tũrĩ indo ta biriganya nĩ tũrĩ dania ginger garlic ciothe ciũkaga ciĩ ready ciĩ thambie of high quality nĩgetha cigakinyĩra customer na indo ta icio nĩcio twĩ nacio na ndũma na ngwacĩ na mĩanga onayo no twendagia.
Right. Kuma hau no nyende riu twaririe horo wigie thoko tondu hau niho horo ikoragwo riu biacara yothe bata wayo muno ni haria urathie kwendia kindu andu ni manjuria nguria kana hihi mukiendagia kuhuthira nduka kana hihi ni orders mukiamukagira kana hihi muthagira hihi njira cia muthemba uriku gutigirira ati ni mohota gutukinyira ithuĩ ta customers. Riu tondu twajie na gatuka kanini na nä kå gathiä te gakå tondå twendaga andå mamenye harä a tå rä gå kå Garden Estate gå kå Roysambu magoka handuka-inä itå no rä u tondå wa å horo å cio gå ikara må ciä na kä rä nä yambirio tå korwo na kä ndå gä tagwo delivery services tå kahå thä ra andå a community ä no itå tondå aingä mena nduthi tå kamahe mawä ra magatwara indo ici kå rä andå aya må ciä koguo twina walkings no å kä gå kå nduka-inä itå tå cerere å cagå re indo wone kä rä a twä nakä woä kä rä a å renda kana no hore thimo gutwariro indo muciĩ na cigũka ciĩ safe cipakĩjĩtwo wega very clean nĩgetha ũhote kũhũthĩra na mwĩrĩ waku ũkorwo wĩ sawa biũ ona ũgĩthiĩ wĩra wakorwo wĩ sawa biũ na ningĩ no ũhũthĩre na email nĩ tũrĩ social media-inĩ onaguo twĩna Facebook twĩna WhatsApp na no tũragĩ tũkĩongagĩrĩra nginya website nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ na mahote kũrĩa product citũ. Institution nito supply institutions nyingi ni turi macukuru ni turi colleges universities ndo supply mahoteli ni turi thibitari tuheaga irio na ni kuri ciana cia thiwa micite yo tuheaga irio na riu the local community ndo tu supply irio. Good. Muthuri ti George wira uyu ngirora ni wira urabatara gikiro kinene muno kia utheru na ona ni nukuona ndekira ndi uria mugeta guku no ni ukinja twakiuma haha utheru na koguo mutina mathaa ma gutinda ati mukihutia mbeca na haria in form of cash hihi muhotete ta ku embrace technology ya kiriu gutigirira ati customer araigira haha akamunengera mbeca in form of cash tondu riu ni undu wa covid ni ukire gitubundithia maundu maingi muno uhoro wa close contact na kuhutia mbeca utaramenya kuria ciumite koguo ni tu embrace kiria technology ri hana riu na maundu ma kiriu na wakora riu andu ta Equity nao nao nĩ mathiĩte na mbere maka enhance magatũnengerera ta pay bills tugatumira customer itu makariha through the pay bill magatwarĩrwo mũrigo na nĩ rateithia mũno tondũ ningĩ ona accountability ĩrĩ oho nĩ ragũteithia kũhota kuona statement-inĩ ciaku ũrĩa mbeca ciraingĩra ũrĩa cirathiĩ you able to be accountable ningĩ magakorwo na indo ta PDQ tondũ andũ aingĩ thikũ ici ona matiratembea na mbeca rĩu mũndũ okaona thimũ harĩa nduka-inĩ aguto thimo ingire pay bill-inĩ ũrĩa wĩna kandi akaruta kandi yake akahũthĩra PDQ yake ya Equity na mbeca yake ingĩra tũgakĩrĩkania na kiamburia nĩ tondũ wa mahinda no nyende ũnjĩre harĩ mũndũ ũrenda na watuĩka interested na kwenda kũmenya ũrĩa angĩhota kwambĩrĩria wĩra ũyũ wa gũ process ũhoro wĩgiĩ fresh produce mũndũ ũcio hihi ũngĩmũtara atĩa? Mũndũ ũcio ingĩmwĩra atĩ ndagetigĩre iko mũndũ ũcio ena vision teo ni anjĩrĩrie kĩndũ kĩrĩa kĩhinya mũno nĩ kwanjĩrĩria wanjĩrĩria ũguo nĩ ũguo maũndũ maku Ngai nĩ agũgũteithia na ũthiĩ na mbere na challenge cirĩ kuo thaa ici no muone mũndũ ta hana tondũ maũndũ maya marĩ raithi no ti raithi no wĩna partnership ta cia Equity andũ ta acio maragũteithia nĩ ũkũhota gũthiĩ mbere o kahora na ũkore nĩ ũthire na wagĩa na wĩra waku na nĩ waneneha na nĩ wamenyeka na wagĩa customer nyingĩ. Very good. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Muthuri ti George nĩ tondũ wa wĩra waku mwega mũno ũrakĩruta na no wateithia biacara nyingĩ mũno biacara nĩ igĩkaga mũno tondũ rĩngĩ yumire wĩra hwaĩ-inĩ gũtukĩte rĩu ndĩramenya ĩkũruga kĩ koguo no waiteithia mũno na nĩ ngatho na ũkinyĩre o hau ũkinyĩire. Asante sana. Mĩrori ngwĩciria nĩ wakĩyonera mũthuri ũcio gwĩtwo George ũrĩa arakĩruta wĩra mwega ũandira na ministry ya eating and stomach wĩra wake hatirĩ ũndũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ twarĩa nĩ twahũna na to kũhũna tu na irio njega na nĩ wakĩona process ũrĩa ĩgĩthiagwo koguo wagũra tũthũkũma wagũra managu maku arĩa makĩrĩaga ngwacĩ arĩa marĩaga ndũma koguo nĩ mwakĩona mũtaratara na nĩ irio njega cikinyanĩire ikĩro na itirahũthĩra chemicals. Ũguo nĩguo Muthuri ti George akorwo agĩtwĩra. Aikari gũkũ mwena wa Roosters ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi na mũtikahũte nĩ muona harĩa mũrĩkĩgĩraga indo njega na thũrime na nginyanĩru cia kũrĩa. Nĩ ngatho cia mwanya tũcemanie kiumia gĩũkĩte handũ-inĩ ha timu yakwa yothe ĩrĩa nyuma nayo wanja waku my producer ũndũ ũmwe na my cameraman ũgwĩtwo Juma. Ngatho cia mwanya mũno makĩria. Rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ona niĩ nguoya tũthũkũma tũigana ũna
na ndũma igĩrĩ tũcemania kiumia gĩũkĩte ngwĩraga ndĩ mwonjero na ndĩ mwe ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo nĩ ngatho